Nĩ taũni ya Ngũrika gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Olokarau nĩkuo mũingĩ na atongoria a ikĩro ngũrani maracemanĩtie kwarĩrĩria ciĩgiĩ gũthũka gwa barabara ya Ithagani Ngũrika gũthiĩ Kanyerere, o mwaria thutha wa ũrĩa ũngĩ agĩtarĩria mĩnyamarĩko ĩrĩa makoretwo makĩgerera. Ciĩranĩro iria akoretwo agĩtwĩrĩra rĩ nĩ ciĩranĩro citarakinyanĩra. Kuma rĩrĩa anjirie siasa rĩ atwĩraga bara ĩno A-class C, no rĩu mũthenya wa ũmũthĩ rĩ okire atwĩra A-class F na atwĩrire A-class C, koguo no ĩkĩrwo rami na akoragwo aikarĩte kamĩtĩ-inĩ iria cia andũ arĩa mekĩraga rami. Tũkoria atĩrĩrĩ, kuma rĩrĩa anjirie gũikara kamĩtĩ-inĩ ici rĩ rĩrĩ ahota gũtũtindĩkĩra bara ĩno na ndarutaga wĩra itũra rĩrĩ atironga ati andũ arĩa matuĩkire nĩ twarũria rĩ o ithuĩ no ithuĩ twatigĩirwo bara icio thũku twateta o arĩa magũranĩire njohi rĩ no macokire makĩheo wĩra. Koguo ithuĩ tũhũthĩkaga ta andũ a nduthi gwethera andũ arĩa mena hinya mawĩra magathũkũma na ithuĩ tũgatuĩka twa kũmĩraga. Mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ David Njũgũna Kĩaraho augĩte kũringana na rũhonge rwa Kera, barabara ĩyo ĩrĩ rungu rwa thirikari ya kaunti ya Nyandarua ĩrĩa ĩkoretwo ĩtekũmĩrũmbũiya, ũndũ ũrĩa ũtigĩte aikari na mĩtangĩko mĩingĩ mũno rĩrĩa kwaura. Koretwo under the county government no tondũ nĩ ĩrekereirio mũno nĩ tũrathondekire tũtũngane ta atongoria nĩguo tũmenye kana under the county government kana national government. No uguo tũraria haha twĩ in the process ya kũmĩ upgrade ĩtuĩke category C, na ngwĩciria yatuĩka category C national government nĩ kũmĩtĩ cover na tũkũhota gũkorwo tũkĩhota kũmĩ maintain. Barabara ĩyo nĩ ya bata mũno kũrĩ aikari kũnenithanĩtie matũra ma arĩmi arĩa mathĩnĩkaga kumĩria irio ciao magĩtwara thoko. Tũrĩ arakaru tũtaikari a Ngũrika tondũ bara ciothe nĩ thũkanu. He hĩndĩ tũretanĩte mũcemanio harĩa Ngũrika tũremetwo nĩ gũkĩria ciana citũ ithiĩ cukuru. Nĩ tũrerĩte njeci nĩ gũka tũhande irigũ hau hakuhĩ na Ngũrika secondary. Na bara ĩno nĩ thũku makĩria tondũ hena andũ marathiĩ kũrĩa thibitarĩ magatũmwo na gũkũ mathibitarĩ ma Karau magaciarĩra bara-inĩ. No rĩrĩa twatuĩka atĩ andũ a bodaboda nĩ maumĩra rĩ kana andũ a bodaboda nĩ maumĩra rĩ harĩ andũ metagwo Big 7 arĩa mamũtongoragia a development. Hĩndĩ ĩyo twaumĩra gũthigitha rĩ nĩguo mĩting'o ya moyaga igũrũ makauga ĩhĩ akatũgwĩka magetia mũcemanio. Ithuĩ tũtirenda ũguo. Angĩkorwo bara ĩyo nĩ mũremete rĩ bara ĩyo nĩ hingwo nĩ tũkũmenya ũrĩa tũgwĩturĩra o ũguo tu. Aikari maiguithanĩirie na mũmbunge wao gũtigĩrĩra barabara ĩyo nĩ yathondekwo. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Jimmy wa Muthoni.